Tũgathoma maũndũ maingĩ, na rĩu ona mũthenya wa ũmũthĩ no mũthenya ũngĩ mwega. Na nĩngĩ kiugaga ũhakuhĩrĩrie nĩgetha tũthome, tondũ maũndũ maya ona angĩkorwo matikũhutĩtie thaa ici, maya ũkana kũhutia rũciũ kana mũthenya ũcio ũngĩ. Na nokĩo ingĩenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, nginya onawe wĩ nja wa bũrũri. Nĩ ndona wakiri nĩ ekĩrwo kũrĩa mitandao-inĩ, na macokire macikirie akĩnjĩra handũ ha mandĩke mathĩna mao mamwĩraga ũrĩa hana. Kenyans. Tiga gũtinda thikĩrĩria kĩrĩa arauga, tiga gũtinda ũkĩmwĩra nĩ handsome, tiga gũtinda ũkĩmũria mũkonana rĩ. Nyonekaga na appointment. Ĩĩ. Ndũngĩmũria kĩũria ta kĩu na wĩra acia. Andå akåmwä kana athikĩrĩrie namba nĩgetha mũhũrĩre. Andũ a kũmwĩra thĩna ũrĩa athikĩrĩrie information. Thĩna ũrĩa wĩ naguo kwanyu, baba wanyu nĩ andĩkire wiru akĩcoka akĩmĩcina na ĩgĩcoka ĩgĩtigara ũndũ ĩngĩthomeka. Ĩĩ, ĩkĩrehe mbara. Ĩĩ, mũtũrĩte magoti-inĩ even as you are speaking. Karibu sana, bwana wakiri, geithia mũthikĩrĩria witũ nĩgetha twanjane na tabarĩra ya ũmũthĩ. Asante sana, Saimo. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ. Nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho, na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa wiki ĩno. Rũciũ nĩ holiday na holiday nĩguo. Barabara ĩnyitanĩte, ndiĩ kana andũ meciria kũinũka o rĩu. Na kũrĩ mũndũ ũnjĩrire rũciũ nĩ Labor Day, no aruti wĩra mararia na mĩheho. Of course. Matirenda kwanĩrĩra. Of course. Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ, akĩrĩ o mbere, tũgũgĩtobora. So mũthikĩrĩria wa Kameme, ndakũgeithio harĩa ũrĩ. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gĩthomo, twambĩrĩrie kwaria ndeto cia intestacy iria tũkoretwo tũkĩaria kuma wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte, na tũgĩthiĩ na mbere tũkĩnoranaga, na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arĩ mũgĩ agakinyanĩria. Tũthiaga o mũthenya mũndũ agĩthomaga kaũndũ kana karĩa kangĩ. So karibu sana, tutwarane hamwe kinya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Asante sana, na nĩ ngũririkana nĩ twambirie kana nĩ twatemire ũhoro wa intestacy. Na tũgĩkiuga nĩ harĩa mũndũ angĩtuĩka atĩ nĩ ahurũka na ndanakĩgaya. Ĩĩ. Ũkiuga nĩ kunyuria. Ye, nĩ kunyuria, amenyuria huyo nĩwe wĩragwo ũguo. Ũngĩtuĩka nĩ wathiĩ ũtarĩ na will, huyo mtu amenyuria. Ĩĩ, aya angĩ rĩ, nĩ kũhurũka. Nĩma kũhurũka na kunyuria. Ĩĩ, kũhurũka. Ĩĩ. Yes, so wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte nĩ twambĩrĩirie ndeto cia intestacy, na tũkiuga intestacy nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahurũkaga kana agakĩnyuria atakĩrĩ na will, na tũkiuga mũndũ angĩthiĩ atandĩkĩte will, kana akorwo na will no will ĩyo nĩ invalidatwo, kana arĩ na will no nĩ amĩrivũkĩte na ndethondekete will ĩngĩ, indo icio ciake iria atiga cithiaga thĩinĩ wa intestacy kana thĩinĩ wa mawatho ma intestacy. Na nĩ twaugire last week atĩ thĩinĩ wa intestacy nĩ kũrĩ mawatho marĩa twĩtaga rules of intestacy. Na mawatho maya nĩmo maugaga nũ ũkũgaya indo thĩinĩ wa indo ici ciatigwo na kana nũ ũtakũgaya. Na nĩ twaugire oho intestacy no ĩkorwo ĩrĩ partial kana ĩkorwo ĩrĩ complete, na tũkiuga thĩinĩ wa partial nĩ harĩa indo imwe nĩ covered thĩinĩ wa will na indo ingĩ ti covered thĩinĩ wa will. Koguo iria ciĩ will-inĩ cigũthiĩ thĩinĩ wa testacy ĩrĩa twarĩkirie kwaria, na iria cirĩ itarĩ thĩinĩ wa will, icio cigũthiĩ thĩinĩ wa intestacy. Na tũkiuga intestacy iteithagia andũ arĩa metanĩtio na mwene indo na njĩra ya gĩthakame, koguo nĩ bloodline. Koguo angĩkorwo mũtitanĩtio na njĩra ya thakame, then na ndũrĩ, we ndũrĩ spouse, then mawatho maya no makorwo magĩgũikia nja kana magĩkũgirĩrĩria kũgaya indo. Na no twakĩgwetire tũkiuga mawatho maya matiteithagĩrĩria kana matiteithagia andũ arĩa matahikanĩtie, unmarried partners. Tukiuga acio matingĩgaya thĩinĩ wa intestacy. Na no twaririe ũhoro wa parents in law, tukiuga mother in laws, dad in laws, sister in law, andũ acio othe mũndũ angĩkua atarĩ na will, andũ acio matingĩ benefit. Na ũngĩenda kũma benefit kana ũngĩenda kũmateithia thĩinĩ wa indo ciaku, no ũkĩandĩkire kĩndũ twangiugire gĩtagwo will. Nĩ twaugire angĩkorwo gũtirĩ na blood relative thĩinĩ wa group yanyu kana thĩinĩ wa gĩkundi kana thĩinĩ wa andũ family yanyu, gũtirĩ andũ mwĩtanĩtio nao gĩthakame, indo ciaku cicokaga kũrĩ, kũringana na watho, cicokaga kũrĩ state kana cithiaga kũrĩ thirikari. Thirikari ĩgacioya, ĩgaciconvert, igatuĩka ciayo. Na nĩ twaugire mũndũ ũrĩa ũtarĩ related na njĩra ya gĩthakame na ti spouse, nĩ twaugire nĩ kũrĩ njĩra iria angĩũka etie indo, no ĩyo nĩ njĩra unique ĩtarĩ general ta ĩno tũraria ũhoro wayo. Oho no twagwetire tukiuga intestacy rules citiapplyyaga thĩinĩ wa joint property na itiapplyyaga thĩinĩ wa donatio mortis causa kana indo iria iheanĩtwo in anticipation ya gĩkuũ. Na oho itiapplyyaga thĩinĩ wa nomination, na nĩtwaugire nomination nĩ indo iria ikoragwo thĩinĩ wa SACCOs kana cooperative. Na no twakiugire mawatho maya nĩ makoragwo maprovidĩte mohiki njĩra tofauti, kiuga no ũkorwo wĩ polygamous, ĩyo nĩ makĩria ya mũtumia ũmwe, na no ũkorwo thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩa nĩ kĩa mũtumia ũmwe. Koguo both situations mawatho maya nĩ makoragwo ma addressete maũndũ macio. Na no twakiugire kĩhiko kĩrĩa mũndũ arĩ thĩinĩ wakĩo nĩkĩo kĩditamainaga indo ciake cikũgayanio na njĩra ĩrĩkũ kana cigũthiĩ na mũtaratara ũrĩkũ. Na mawatho maya ma intestacy nĩ makoragwo ma addressete o ũndũ na o ũndũ, o situation ĩrĩa mũndũ arĩ, kana ũrĩ single, kana nĩ ũhikanĩtie na ndũrĩ mwana, kana nĩ ũhikanĩtie na wĩna mwana na mũtimia, kana nĩ ũhikanĩtie wĩna mwana na ndũrĩ na mũtimia, na kana nĩ ũhikanĩtie atumia makĩria erĩ. Situation icio ciothe mawatho maya nĩ makoragwo makavĩte na makauga indo ũrĩa ikũgaywo. Na no twagwetire tũkiuga andũ arĩa othe makuĩte mbere ya 1981, that is 1st July 1981, mawatho marĩa ma applyaga thĩinĩ wa mĩgaĩre ya indo ciayo nĩ mawatho marĩa marutaga wĩra hĩndĩ ĩyo, tondũ watho ũyũ wa succession tũhũthagĩra ndukũ ici nĩ ũrĩa wambĩrĩirie kũruta wĩra kuma mweri 1 wa mũgwanja 1981. Na nĩ twaugire thĩinĩ wa mĩgaĩre ya indo nĩ kũrĩ indo cikoragwo kana nĩ kũrĩ property ikoragwo ci exemptĩtwo nĩ watho wa succession, atĩ citi mawatho maya ma intestacy matingĩ apply. Na nĩho twagwetire atĩ community kana indo iria cirĩ kũndũ kũrĩa andũ makoragwo makĩruta wĩra wa kũrĩithia, kana andũ arĩa twĩtaga pastoralist, mĩgũnda yao ya kũrĩma, indo ciao na mahiũ mao, tukiuga mũndũ mwene indo icio angĩhurũka, indo icio citigayagwo thĩinĩ wa mawatho ma intestacy. Na tukiuga indo icio, matũra macio kana area icio twagwetire, mawatho marĩa marutaga wĩra nĩ ma custom kana nĩ mĩtugo na mĩtaratara ya ũndũire wa andũ acio na kũrĩa maikaraga. Na nĩ twaheanire example tukiuga kũndũ ta Kajiado, kũndũ ta Narok, kũndũ ta Marsabit, Tana River na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe kũrĩithagio kana mĩikarĩre ya andũ acio nĩ mĩikarĩre ya ũrĩithia wa indo na mahiũ na ũrĩmi, mĩgũnda ĩyo na indo icio cigayagwo kũringana na mĩtaratara ĩyo. But oho nĩ twaugire nĩ harĩ na exemption, tukiuga no mũhaka matũra macio indo icio cikorwo cirĩ imwe cia iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩa twĩtaga ngathĩti ya thirikari. Angĩkorwo kũndũ gũtiĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari, mawatho maya kana exemption ĩno ndĩkũ apply. Na no twakĩheanire example tukiuga, for example, kũndũ ta Kajiado maũndũ nĩ mokĩte magĩcenjagia, mĩgũnda ĩkauma community land ĩgoka ĩgatuĩka private. So rĩu ũgĩthiĩ kũgũra, ndũragũra mũgũnda ũrĩa warĩ wa community, no ũragũra mũgũnda ũgũrĩtwo ũgaconvertwo ũgatuĩka private. So in that case exemption ĩno ndĩkũ apply. Na nĩ twaugire mawatho na mĩtaratara na mĩikarĩre na ũndũire wa andũ ndũrutaga wĩra thĩinĩ wa succession, tiga harĩa watho wĩtĩkĩrĩtie mawatho macio marute wĩra. Na nĩ ndatarĩirie ngiuga nĩgetha mĩtugo na mĩtaratara ya na mĩikarĩre ya andũ ĩrute wĩra thĩinĩ wa magai, no mũhaka watho ũcio ũkorwo, number one, ndũrathiĩ mũgarũ na gatiba, na number two, ndũrathiĩ mũgarũ na mawatho marĩa mandĩkĩtwo ta maya ma Law of Succession Act, na number four, no mũhaka maũndũ macio makorwo matirathiĩ mũgarũ na kĩhoto na mĩtugo kana morals, maũndũ marĩa metĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa mĩikarĩre ya andũ. So angĩkorwo custom laws kana customary laws citirathiĩ mĩgarũ na maũndũ macio, then no ci apply. Angĩkorwo nĩ irathiĩ mũgarũ na maũndũ macio, then watho ũcio ona ũkĩrũmagĩrĩrwo, wathiĩ magoti-inĩ, magoti nĩ maugaga ndũngĩ apply nĩ tondũ wa gũkorwo ndũrĩ compliance. Na harĩa twatigĩrĩire nĩ twaririe ndeto cia kana rights of surviving spouse. Yeah, true. Na hau nĩho twatigĩire. Na ũngĩthikĩrĩria kuma intestacy twambĩrĩria introduction, nĩ tũkoretwo tũkiuga ndeto cia spouses, na handũ hothe hena spouses hena kĩhiko. Gũtirĩ mũndũ angiuga atĩ twĩ spouses na mũtihikanĩtie. Na nĩkĩo one of the principle ngugĩte nĩ atĩ andũ matahikanĩtie kana unmarried partners acio, intestacy rules citimateithagia. Na no nyende twambĩrĩrie harĩa point ĩrĩa twamĩkire tũkĩhinga, tũkiuga divorced spouses matingĩgaya thĩinĩ wa intestacy. Na no nyende ngũhe example. Nĩ harĩ kesi ndĩrathiaga through ya mũthuri wakuire na nĩ ahikanĩtie. Na kĩhiko kĩrĩa ahikanĩtie kĩa mbere magĩtigana na mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio nake agĩthiĩ kũndũ, agĩthiĩ akĩhika na akĩgĩa ciana. Then mũthuri ũyũ akĩhikia mũtumia ũngĩ na agĩũka agĩceto na makĩgũra indo, na indo iria cietigĩtwo nĩ mũtumia wa mbere magĩũka makĩdevelop na magĩikara ũguo na makĩriganĩrwo nĩ mũtumia wa mbere. Na mũtumia ũcio nĩ matiganire, koguo nĩ mekĩte divorce. No divorce ĩrĩa mekire nĩ divorce ti ĩno ya tugaga ya igoti-inĩ, nĩ gũthiĩ mathire gwa cibũ magĩtigana, kana magĩtigana njĩra ĩrĩa twĩragwo ya athuri. Mũndũ angĩkorwo ahikire na njĩra ya ũgĩkũyũ, ona gũtigwo atiganaga na njĩra ya ũgĩkũyũ. Na koguo mathire magĩtigana na ũhoro ũcio ũgĩthira. No harĩa mũthuri ũyũ akuĩrĩire, maigua indo nĩ iragayanwo, mũtumia ũrĩa wa mbere agĩũka akiuga nake nĩ akwenda agaĩrwo indo cia mũthuri wake, tondũ no arĩ mũtumia wake wa mbere na koguo nĩ abataire kũgaĩrwo. Na mathiĩ igoti-inĩ, igoti rĩkiuga we atigĩtwo 1975. 1975 nĩrĩo matiganire na mũthuri ũyũ, na mũthuri agĩthiĩ agĩetha mũtumia ũngĩ, na mũtumia ũyũ nake agĩthiĩ akĩhika na akĩgĩa ciana kũndũ kũngĩ. Koguo igoti rĩkĩ insist atĩ andũ arĩa matiganĩte thĩinĩ wa divorce, andũ acio matingĩcoka gũka gwĩtia indo thĩinĩ wa intestacy rules. Na angĩkorwo nĩ magaĩirwo indo na nĩ maraigua indo icio itiarĩ njiganu, then nĩ magũka thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa twaugire wa under section 26, nĩgetha moke mauge ithuĩ twarĩ twadipendaga na mũndũ ũyũ na nĩ tũrenda kũheo kĩndũ twĩtaga reasonable provision. But that is an exemption. No general rule nĩ atĩ angĩkorwo ũrĩ divorced, then ndũngĩũka kũgaya indo icio thĩinĩ wa intestacy. Nao nĩ kũrĩ andũ arĩa matidivorcĩte no nĩ maseparatĩte. Na nĩ ndĩrenda rĩrĩ na wambe ũrũgamĩre o hau tũgĩcokereria, tondũ kiugo kĩu divorce nĩ ndona tarĩ kiugo kĩngĩtĩki njĩra ingĩ rĩu tofauti. Ĩ koguo kwamba ũrũgamĩre hau tũgĩcokereria. Sawa sawa. Asante. All right. Asante. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ, ningĩtwo Man Simon. Niĩ na ningĩtwo Kata tũkĩhũmũka. Thank you. Na tũrĩ na wakiri gũkũ, wakiri Gĩcũkĩ wa Nyingĩ, nĩwe ũrathiĩ atũtarĩirie maũndũ makonainie rĩu na ũhoro wa intestacy, na nĩ wega ũgĩkwĩrĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩthomete. No ngakũririkania thĩinĩ wa thimũ yaku, thĩinĩ wa *462#, ririkana atĩ ũrĩ na mweke wa kwĩhotanĩra. Na nĩ wakĩrĩkia gũkinya kana wakinya harĩa hagwĩkĩra amount, tũkwĩraga wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1000, ũgeka ũguo maita maingĩ ũrĩa ũngĩhota. Kameme Classifieds. Ambĩrĩria mũthenya waku na gĩkeno kuma gwa Kingsmill. Kingsmill mathondekaga mũgate fresh o mũthenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakũhe we na family yaku breakfast njega. Kingsmill mahũthagĩra ingredients iria njega mũno gũtigĩrĩra atĩ mũgate nĩ mũhũthũ, wĩna flavor njega na wĩna ũguni harĩ mwĩrĩ waku. Na to mũgate wiki Kingsmill mathondekaga, nĩ marĩ indo ingĩ ta burger buns, yellow scones na eggless muffins. Kingsmill yonekaga nduka kana supermarket o yothe hakuhĩ nawe. Kingsmill, baked fresh, premium quality, freshness in every bite. Kameme Classifieds. Ũrũmwe wetũ nĩo vinya yetu, twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwetũ na gũtuĩka ndongoria biacara-rĩ, kĩthomo, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ na ciĩngĩ nyingĩ. Tue twĩ Ngema, Gĩkũyũ, Embu, Meru na Kamba nĩguo gũkinyanĩria cioneki makĩria. Akorwo umĩte Ngema, nĩ ũraũrua wĩyandĩkithie wĩ mũmemba wa Ngema Cultural Association. Ĩyandĩkithie ũmũthĩ na ũgwatanĩre na memba engĩ a Ngema arĩa maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwamburi ũyũ. Wĩyandĩkithia, vivinya thimũ yaku *483 *7777#. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 tu. Kameme kayo ka mũingĩ, tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Embu Town 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. No kameme, kameme, kayo kamoinge. Asante, asante. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Niĩ ngetwo Mansaimo. Niĩ na ningĩ twoka ta tũkĩhũmũka. Na nĩ tũthiĩte na ndeto ĩno na nĩ ĩrathiĩ ĩkĩgĩaga kaũndũ kahana rĩu tarĩ cama. Ĩĩ. Ũkĩiguĩte mũndũ nĩ egũthiĩ ningĩ awahũndũke na nĩ nginya nĩ ahikire rĩ, githĩ ndũkũigua ũhoro ũcio ningĩ nĩ waritũha? Yes. Ĩĩ. Na rĩu nĩho ndakũrũgamĩria wakiri, tondũ nĩ ngwendaga rĩrĩ, twambe tamba ũtherie divorce nĩ kĩĩ, tondũ divorce yumanaga na marriage. Ĩĩ. Ah, ĩyo topic nĩ ndĩrageragia kũmĩ avoid biũ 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 biũ. Ĩhĩ, amba ũtonye hau, tondũ wa rĩrĩ ũgũtũtiga rĩu tũcanganyikĩirwo, tondũ ũragweta kiugo kĩa bata mũno na kiugo andũ magĩrĩirwo gwĩciria tu ũhoro wakĩo, because I also tend to think that no, he andũ wagweta waiga atĩrĩrĩ, even our country, even the constitution nĩ recognizaga ihiko Tofauti. Tofauti. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩũria nĩkĩo kata kũnjũragia haha rĩ, nĩ recognizaga divorce tofauti? Ĩĩ. Ah, kĩũria kĩu ingĩenda gũkĩrora na mĩrorere ĩrĩ. Mũrorere number one, ngwenda twarĩrĩrie before 2015, na mũrorere ũcio ũngĩ after 2015, na nĩ ngũtarĩria nĩkĩ. Before 2015, mawatho marĩa mahũthĩkaga kana mawatho ma kĩhiko na ndigano marĩ tofauti mũno na mawatho ma kĩhiko na ndigano marĩa mararuta wĩra thaa ici. Hĩndĩ ĩyo ya gatene kwarĩ mawatho twetaga, okorwo nĩ ta ũhiki wa kanitha, for example, wekagwo under kĩndũ twetaga under Christian Marriage and Divorce Act. Mawatho macio nĩ mokire makĩeherio. Okorwo nĩ watho wa gĩithĩramu, wakoragwo thĩinĩ wa watho twetaga Mohammedan Laws and Divorce Act. Okorwo nĩ ahĩndĩ, nĩ kwarĩ na mawatho macio mao ma Hindu and Divorce Act. But after 2015, mawatho macio mothe nĩ mokire makĩeherio, makiunangwo, magĩtuanĩrwo, magĩtuĩka watho ũmwe, na watho ũcio nĩguo twĩtaga wa Marriage Act, nĩguo ũraruta wĩra thaa ici. Thank you. Tucoke harĩa tuma. Ha divorce. Tucoke harĩa tuma, atĩ matiganire na njĩra ya thuri. Ya thuri. Reke tucoke hau. Now, Tondũ ndaigua it looks like a different now topic. Yeah, it's a totally different topic. Thank you. Eh? Thank you. Now, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngwete mawatho macio nĩ tondũ definition ya kĩhiko before 2015 na definition ya kĩhiko after, After 2015, 2015. nĩ totally different. Totally different. Now, before 2015 nĩ kwarĩ na kĩhiko gĩa kanitha, nĩ kwarĩ gĩa kũndũ kwa registrar, nĩ kwarĩ gĩa ithĩramu, kĩa hĩndĩ na gĩa custom. Now, thĩinĩ wa custom nĩ kwarĩ na mĩtugo ĩrĩa yahũthagĩrwo. Custom ndĩatuĩkaga registered, kana mohiki macio matiatuĩkaga registered. But from 2015, mahiki mothe no mũhaka matuĩke registered. Amba ũtige mũthuri no aigua, tondũ nĩ njigua ũgĩtinda ũkĩnjĩra haha atĩ nĩ ũgwĩka ũhiki wa kanitha ũrĩa twarĩ kũrĩa Subukia nĩ watuĩkire registered. Yes. Ĩ. Ĩ. Koguo nĩ watuĩkire registered, koguo mahiki mothe, mohiki mothe. Kũringana na Marriage Act, mohiki mothe no mũhaka matuĩke registered. Na no nyende kũ insist, andũ nĩ maugaga ithuĩ twahikanirie na njĩra ya ũgĩkũyũ, but thaa ici kinya mohiki maya ma custom nĩ marathiĩ makatuĩka registered na mũndũ akaheo certificate ya customary marriage. Rĩu na githĩ ti atumia ũrera? Nĩwe wandeya. Ĩ, atumia ũrera. Nao Na nĩkĩo nguĩte tũtigane na Tondũ hau tũtehe. So nĩgetha mwĩke divorce no mũhaka kĩhiko gĩkorwo kĩrĩ registered. Now, mbere ĩyo tũkugĩte before 2015, nĩ harĩ kĩndũ gĩetagwo Kamwi stay. Watho wa twetaga wa Wanjikũ Hortensia waugaga atĩ mũngĩkorwo nĩ mũikarĩte na mũndũ for a long time, na mũndũ ũcio nĩ mũgĩte ciana na nĩ mũgĩte indo nake, na andũ mamũrora ũguo kijiji mũthiĩte ũguo, wacemania na tarĩ- kata ũguo akauga andũ aya nĩ mũthuri na Ũyũ nĩ mũtumia. Mũthuri na mũtumia. Angĩkorwo community nĩ ĩramuoya ta mũthuri na mũtumia, then nĩ harĩ kĩndũ twetaga presumption of marriage, atĩ watho nĩ ũkũrora uge andũ aya kũringana na mĩikarĩre yao nĩ mahikanĩtie. No ũhoro ũcio thaa ici nĩ controversial mũno, tondũ igoti nĩ rĩraugire gũtirĩ kamwistĩ angĩkorwo kĩhiko ti registered, ti recognized. Ti registered. Angĩkorwo kĩhiko ti registered, thaa ici mohiki mothe no mũhaka matuĩke registered. Wathiĩ waracia, angĩkorwo mũhikanĩtie na njĩra ya ũndũire na nĩ waruta ngoima kana nĩ warenga kĩande kana nĩ waruta mwatĩ na harika, True. Kũringana na mĩtugo ĩrĩa yugaga kana weka mĩtugo ĩyo thĩinĩ wa mĩtugo ya rũrĩrĩ rwanyu, nĩ kuoyagwo atĩ rĩu mwĩ mũthuri na mũtimia. Mwarĩkia gwĩka maũndũ macio, thutha wa mĩeri 3 no ũthiĩ ũrĩnjĩste. Ũrabatara gũkorwo na aira a kuga nĩ wekire mĩtugo ĩyo, koguo no ũthiĩ na athuri a gũ confirm atĩ nĩ ma nĩ wathire mĩtugo-inĩ na ũndũire wanyu na koguo nĩ mũhikanĩtie. True. Na registrar agakũhe certificate ta ĩno ĩheanagwo kanitha, no ĩno rĩu nĩ ya customary marriage. Nao nĩgetha ũdivorcewo, mohiki mothe registered mangĩdivorcewo nĩ igoti only. Na nĩ ngwenda gũcokera hau tondũ he mũndũ ũranjũririe kĩũria. The moment wanengerwo certificate, certificate ĩyo ndĩngĩeherio nĩ mũhunjia, certificate ĩyo ndĩngĩeherio nĩ DV kana nĩ mũndũ o wothe Kana wa athuri a thirikari kwanyu. Kana athuri a kwanyu moke manyitane ũguo mauge nĩ twamĩeheria. Wamĩikia mũhuko ũguo, mũhuko ũcio ĩngĩrutwo nĩ igoti na ĩtuĩke nullified. Angĩkorwo certificate ĩyo ndĩrutĩtwo nĩ igoti, ũguo nĩ kuga igoti rĩtithikĩrĩte nĩ mwatigana, ona mũikare mĩaka ĩigana, you are still married. Na nĩ ngwenda kuga ũũ nĩ tondũ harĩ case ndaiguire ya mũtimia mahikanĩtie njĩra ya kanitha, agĩcoka agĩthiĩ agĩikara mĩaka 30. After mĩaka 30 akĩigua mũthuri wake nĩ akuire, agĩthiĩ kwambĩrĩria gwĩtia indo, agĩkora nĩ kwarĩ na mũtimia ũngĩ. Eragwo inyuĩ nĩ mwatiganire. Acokire mũhuko akĩruta certificate, akĩmera certificate ĩrĩ o haha. And true enough, mũtimia ũcio nĩ matiganĩte mĩaka 30. So long as certificate ndĩathire igoti-inĩ magĩka divorce, andũ acio no mũthuri na mũtimia. Nao njĩra ĩrĩa ya ũgĩkũyũ, tũcoke harĩa mawatho marĩa ma gatene, mũndũ athire akĩgĩrwo kwao nĩ athuri, agĩũka akĩrehwo. Na nĩ ndikwenda kũingĩra mũno tondũ ndirĩ mũtaaramu wa ndeto cia ũndũire witũ. Ithuĩ tũrĩ ataaramu, nĩ tũgũkũrũka. No angĩkorwo wathire ũkĩgĩrwo nĩ athuri, ũgĩũka ũkĩrehwo kwa mũthuri, na ningĩ nĩ mwahĩtania na mũthuri, woywo nĩ athuri arĩa makũgĩrire Magũcokia magĩgũcokia kwanyu, ĩĩ. Na mũgĩka maũndũ marĩa mekagwo, okorwo nĩ gwacokagio rũracio kana maũndũ marĩa mekagwo, ũgĩcokio nĩ athuri, ĩyo nĩ divorce kũringana na mĩtugo na mĩikarĩre ya ũgĩkũyũ. But kĩrĩa ingĩenda andũ manyite nĩ atĩ kũringana na watho ũyũ mwerũ, na nĩkĩo itakwendaga kũingĩra, nĩ atĩ kĩhiko gĩothe gĩtarĩ registered gĩtira recognizwo. Thank you. Yes. Nĩ wega hau. So tũkĩaria ndeto cia divorce, nĩ wega mũndũ ambe arore ndĩ mũhiku. Na kũringana na explanation ya kĩwatho rĩ, Nĩ tofauti na ũrĩa wĩragwo nĩ mũthuri waku. Tũrĩ kĩhiko-inĩ kana twĩ situation Nĩguo, nĩ tofauti. Nĩ tofauti. Thank you. Koguo no mũhaka rĩ mũndũ ambĩrĩrie harĩa ndĩ mũhiku, nĩgetha angĩkorwo ndĩ mũhiku rĩ, hikĩte na njĩra ĩrĩkũ, na divorce ĩgwĩkwo na njĩra ĩrĩkũ, na nĩ registered. Na nĩ registered. Yes, because I tend to think now the keyword is registration. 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 Nĩgetha ũkorwo wĩ safe. Ĩ, na nĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩrire mũno athiĩte igoti-inĩ akerwo kĩhiko gĩaku ti registered, koguo ndũrĩ recognized. Na ũhoro ũcio ũgagĩthira, na ngwĩciria nĩ marapirire. Rĩu igoti rĩa appeal nĩ rĩgũkiuga kana ũguo Ĩ, no nĩ wega nĩ ũndũ wa atumia aya matũtigaga rĩrĩa twahana ta twahara, agacoka agathiĩ gũikaraga kona-inĩ agũcũthagĩrĩrio. No ndarĩ na certificate. Ndarĩ na certificate, nĩ mbũri na mwatĩ, nĩ mwatĩ na harika. Nĩ wega maikaraga mamenyete atĩrĩrĩ, they are not part and parcel. Yes. Thank you. No reke tũikie mũguĩ thĩinĩ wa kĩronda. Separation, nĩ twauga andũ arĩa maseparatĩte nĩ entitled kũgaya thĩinĩ wa intestacy. Very true. So the question is, separation nĩ kĩ? Now tũrore ũguo twarora divorce, separation nĩ kũrĩ andũ arĩa mokaga, mũndũ akora, waigua mũndũ nĩ athire akĩũra mĩeri ĩigana ũna, agĩcoka. Andũ acio ti kũ divorce They are kana separated. matitiganĩte. True. Nĩ kwamba gũthiĩ kũhuhia, mũndũ agacoka Ĩ, nĩguo agacoka. acoka agacoka. Nao thĩinĩ wa mawatho maya tũraruta namo ma Marriage Act, nĩ maugĩte andũ mangĩikara ũguo mũhikanĩtie mwĩna kinya certificate, mwathire kanitha-inĩ, na ahunjia matikanduĩre mũno, na ahunjia mamwĩraga mũresolve maũndũ manyu, no watho nĩ ugĩte atĩ mũngĩigua nĩ mwaringana mũno, nĩ mwakomorania mũno, na mũndũ nĩ arenda breki, watho ugĩte no mũthiĩ breki mwaka ũmwe, one year, nĩgetha mũndũ athiĩ ikare kere-inĩ ũguo ethuthurie kana nĩ arenda gũthiĩ na mbere na kĩhiko gĩkĩ kana ndarenda gũthiĩ na mbere na kĩhiko gĩkĩ. Angĩkorwo mwaka ũcio ũgĩthira mũtigũkorwo mũninĩte differences cianyu, then watho ugĩte hĩndĩ ĩyo mũndũ o wothe no athiĩ etie divorce. No mũngĩhota kũ resolve maũndũ manyu rĩu mũgĩcokanwo mũikaranie. Nĩguo. Now tũkĩrĩ ndeto cia separation, under the current Marriage Act, separation is for 1 year. Yakĩra hau tũmĩtaga desertion. We nĩ kũra worire gwaku, na ũngĩkĩũra gwaku, Nĩguo. watho ugĩte ũngĩũra gwaku mĩaka 3, then ĩyo nĩ ground ĩmwe ya gũtigwo thĩinĩ wa divorce. Koguo no mũhaka ũkĩrore time ĩrĩa mũra separate, na koguo ndukũ ici mũseparatĩte ũguo rĩ, mũgaikara apart rĩ, mũndũ ũmwe angĩhurũka, the other spouse nĩ entitled kũgaya indo cia mũndũ ũrĩa, tondũ ti kũ divorce mwa divorce, nĩ gũ separate mwa separate. For 1 year. For 1 year. So yakiria 1 year, now you are in dangerous waters. Rĩu hau no wĩrwo nĩ wandesatire, nĩ areragwo mũndũ nĩ orire gwake, na koguo akĩũra gwaku rĩu nĩ hagĩũkaga maũndũ mangĩ, right cia andũ. Rĩu mũndũ ndagũgĩikara o hau Nĩguo. makĩria mwaka gwetereire ũcoke. Very true, very nĩ gũkora nĩ athire. Very true. So divorce na separation nĩ wega kũ differentiate, tondũ kũringana na kĩrathi kĩrĩa ũgũthiĩ nĩkĩo gĩkuga kana nĩ kũrĩ kĩndũ ũkũgĩa kana ndũkũgĩa. Now thĩinĩ wa customary law marriages, kana mohiki maya ma ũndũire, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa recognizagwo gĩetagwo woman to woman marriages, na koguo mũtimia ũrĩa ũhikĩtio thĩinĩ wa arrangement ĩno ya mũtimia na mũtimia, then that woman still nĩ entitled under intestacy. Na nĩ tũrĩmenya woman to woman nĩ kĩ Nĩkĩ, shortly. yeah, true, true. So divorce ya mũtimia kana kũ divorce mũtimia no apply for reasonable provision, na nĩ ngũtarĩirie nĩ under section 26. Now nĩ kũrĩ andũ twĩtaga dependents, nĩ kũrĩ andũ mokaga makauga, ithuĩ tũtiarĩ kana tũtirĩ mũtimia, tũtirĩ ciana, no tũrĩ category ya dependents. Now dependents nĩ ho hokaga hakauga dependent no akorwo arĩ wife or wives, na no ĩkorwo ĩrĩ former wife kana former wives. True. Koguo watho nĩ ũricognizaga atumia aingĩ, koguo mũndũ no oke na kau auge ndiĩ ndarĩ ũmwe wa atumia arĩa marĩ a mũthuri ũcio, na watho nĩ ũkũmũ-recognize. Now nĩkĩ kĩratũma tũ insist ũhoro wa surviving spouse, kana mũndũ ũyũ watigara rights ciake kana ara rank high nĩkĩ? Nĩ tondũ number one, mũndũ ũyũ spouse ũyũ watigara most likely nĩ acontributire thĩinĩ wa acquisition kana indo iria ikĩoneka, nĩ harĩ gĩcunjĩ acontributire. Na another thing nĩ atĩ mũndũ ũyũ ahota gũkorwo nĩwe ũrabatara indo ici mũno, nĩ tondũ maybe kũrĩ ciana ararera, maybe nĩ atigĩrwo ciana ciĩ cukuru, na koguo nĩ akũbatara school fees, nĩ akũbatara irio cia ciana ici. Koguo the surviving spouse nĩwe wĩna mũrigo ũrĩa mũnene wa kũrora family yake, na koguo nĩ akoragwo thĩinĩ wa ranking, nĩwe ũkoragwo ũrĩ harĩa number one gũkĩrorwo mĩgaĩre-inĩ. Koguo spouse rank number one. Koguo icio nĩcio imwe cia right cia surviving spouse. Now ndiĩ kana no thiĩ the next subtopic. Ndũkwamba kũingĩra the next subtopic, tondũ ũhoro ũyũ no wagĩrire mũno. Yeah, it is becoming so beautiful, na cuma kwĩragwo ĩnoraga ĩrĩ ĩngĩ. Ĩĩ. Rĩu wakĩguo na igoti nĩ rĩtĩkĩrĩtie wania, no ũthiĩ wĩhoe thina wa Ngai. No ndwĩrĩgwo ona ũndũ ũrĩa wa makũmakania biũ rĩ, ti ũhoro ũcio wa document ĩyo. Ĩ document rĩ. Document ĩyo rĩu. Ĩyo rĩu ndĩrĩ na maũndũ mothe. Ĩ, tondũ rĩu ndona rĩu ũguo, ĩ, nĩ tũrathiĩ nĩ tũraracia, na tũracoka na gũkũ. Rĩu thutha wa gĩthomo gĩkĩ rĩ, kũrĩa kwa Atoni rĩ, nokorwo mahana kĩrĩa mahana nguya. Wakaro ugaga atĩ niĩ ndirĩ romantic. We rĩu ũtuĩke romantic na ti kũrota. Teka atĩrĩrĩ, nĩwona gakuo karĩa gekĩragwo nĩ nyina wa mũraya karendi ta thiĩ ũtumĩrwo ta kau ngũtware Mambatha. Haiya, Mombatha ndagĩra kĩ? We ta thiĩ ũtumĩrwo gakuo ĩ, ũcoke ũgũre nginya ga swimming costume. Ĩ wĩna ndeto nyingĩ atĩa? Kaitacagũra box ndehotanĩra. Tarora message ĩno wĩrorere. We we we, mbeca ici ciothe nĩ ciaku? Onawe rĩu hihinya star 462 hash ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginya ithathatũ ũthondeke nginyagia mirioni ithano hau hau. Ũrahihinya star 462 hash ũcagũre box ĩmwe gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ, amount ũgekĩra 50 tu. Thaka na mũbango. Mũthako ũyũ nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ BCLB. Ni burudani non-stop hapa Star Times. Hii Easter na holiday ya April, kuwa tayari kwa adventure, ucheshi na elimu kwa wakubwa na wadogo. Lipia subscription yako kwa miezi miwili upate free upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Ingia kwa burudani bomba na Boeing, Jim Jam, CBeebies, Toonami, Da Vinci, ST Tunes na Cartoon. Kuna kitu cha kila mtazamaji. Nunua Star Times decoder kwenye maduka yetu na dealers wetu nchi nzima upate kujienjoy action na burudani ya holiday nzima. Uko njiani? Usitie shaka. Download Star Times on app uenjoy show zako popote ulipo wakati wowote. Piga star 858 hash kutumia self service. Star Times, furahia maisha kidijitali. We investor ũkoretwo ũkĩrirĩria kũgũra mũgũnda kũndũ prime, Dhahabu Land Limited nĩ makũiguĩte na rĩu nĩ marakũrehera Dhahabu Serenity Estate. Ĩno nĩ modern project ĩrĩ o haha Kĩrĩma Mbogo, oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway, na nĩ kilomita 1 tu kuma shopping center ya Githurai. Kĩa kĩa 50 by 100 shiringi 400,000 peke yake. Barabara cia thĩinĩ nĩ ndeme, thitima na maĩ irĩ kũu saiti-inĩ, ũguo wagũra ũrambĩrĩria development yaku immediately. Buku broti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0707 177 177 kana ũcere wabici cia Dhahabu Ruiru Town, Dhahabu Greek Towers kana Thika Estate, Elika Plaza. Kameme kunukirwo nĩ ndeto mĩkorono yomemerekia kameme na gĩteto kĩa wega ĩ kameme ĩ kameme kameme nĩ kayo ka mũingĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Rũu rwa Deno Dennis, Deno Dennis wa mwĩhoka. Ĩ, wa mwĩhoka, no tũrĩigue baadaye. No rĩu twambe tũcokererie he wakiri witũ nĩgetha akorwo akĩ wind up, tondũ itigarĩte ndagĩka ta 6 ũguo, na nĩ njega kana ta 5 cia gũkorwo tũkĩ wind up. Ĩ, na no wega rĩu ũtonye thĩinĩ wa nĩ watũtarĩria ũhoro wa kĩhiko na ona divorce, nĩ watarĩria separation, no iga mũndũ angĩkorwo thaa ici no ende separation ekũheo 1 year 1 year nĩ igoti, 1 year kuma hau akĩria hau, that is decision. Kũu nĩ kũra Thank you. kũra mũciĩ. Asante. Yes, na tũrakĩaria ũhoro wa rights cia surviving spouse. Koguo one of the spouse nĩ akĩnyuririe Amenyuria. na amenyuria, na koguo ũrĩa watigara right ciake nĩ irĩkũ? True. Nao ndĩrenda tũrore na njĩra nguhĩ, nĩ mũndũ nĩ akua, nĩ watiga a spouse na children. Koguo either nĩ watiga mũthuri na ciana kana nĩ watiga mũtimia na ciana. Watho ugĩte atĩa gũkonania na situation ĩyo, kana indo igayanagwo na njĩra ĩrĩkũ thĩinĩ wa situation ĩyo? Watho ũrĩa waplaga nĩ kĩndũ twĩtaga section 35 na 37 ya Law of Succession Act, na yugaga hĩndĩ ĩrĩa mũthuri kana mũtimia akua atiga, okay, reke tũhũthĩre kiugo spouse, hĩndĩ ĩrĩa spouse ũmwe akua atiga the surviving spouse na harĩ na ciana, watho ugaga atĩrĩrĩ, atĩ indo iria ciothe personal kana indo iria twĩtaga personal effects kana household effects cia mũndũ ũcio wakua cithiaga kũrĩ surviving spouse 100%. Nginya thimũ. Thimũ, thaa, mĩgathĩ, Mĩguo. indo icio iria ciarĩ so personal kũrĩ mũndũ ũcio mũkuũ cithiaga kũrĩ surviving spouse. Icio ma gũtirĩ kĩũria, gũtirĩ kũrũĩra, icio cioyagwo nĩ ũrĩa wa survive. Angĩkorwo nĩ mũthuri wa survive agacioya, angĩkorwo nĩ mũtimia wa survive agacioya. Nao oya indo icio ciĩtagwo personal kana household effects, nĩ harĩ na net items kana indo ici ingĩ, property ici ingĩ ciatigara, eherie iria personal. Indo icio nacio watho ugĩte the surviving spouse akoragwo na kĩndũ twĩtaga life interest thĩinĩ wa indo icio. Life interest nĩ kuga the surviving spouse nĩwe ũnyitaga indo ici ingĩ ciothe ciatigara so long as arĩ muoyo, koguo agacienjoy Kinyagia hĩndĩ ĩrĩa agakua. Nao arĩkia gũkua nĩrĩo indo ici ingĩ ciothe ciatigarĩte cithiaga kũrĩ ciana. Personal effects na household effects ciothe cithiaga kũrĩ surviving spouse. Icio ciana itiagĩrĩirwo kũingĩrĩra. Nacio ici ingĩ ciatigara, ng'ombe, mĩgũnda, ngari, ciothe cinyitagĩrĩrwo nĩ mũtimia muoyo wake wothe. Yes. Kinya harĩa akahurũkĩra nake. Arĩkia kũhurũka hau nĩho life interest ĩthiragĩra, na koguo indo ici rĩu cigathiĩ kũrĩ ciana. Nao watho wa succession nĩ ũdefinĩte household effects na personal effects nĩ kĩ, na nĩ kuga nguo, utensils, igua nĩ kũrĩ gĩkombe kĩa mũthee. Nĩguo, na gĩtĩ. Na gĩtĩ. Decorations, appliances, indo iria ciarĩ personal, mbica, ornaments, drink, whisky ya ya mũthee mũthuri ũcio. Kana ya mũtumia ndukũ ici. Ĩĩ, nĩguo. Whisky yaigĩtwo harĩa ĩtahutagio nĩ mũthee, ĩnyuagwo hĩndĩ ya event, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ceremony. Indo icio ahurũka, icio nĩcio cioyagwo nĩ ũrĩa wa survive, no indo icio citiincludaga indo iria ciassociatĩtwo na business kana career ya mũndũ ũcio. So ta rĩu ta niĩ, tondũ rĩu nĩ ngĩrĩ gown kana wig kana nguo iria ciĩtwĩkagĩra cia mawakiri kana indo iria ingĩ mũndũ arutaga wĩra nacio, angĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ, stethoscope kana indo icio, indo icio ti personal effect, koguo citingĩgaywo kũringana na mũgaĩre ũyũ. Icio nĩ ci excludĩtwo. No kĩndũ kĩngĩ o gĩothe kĩarĩ kĩa personal kĩa mũndũ ũyũ gĩthiaga kũrĩ ũrĩa. Indo ingĩ ici ingĩ ciothe ciatigara rĩu nĩcio mũtimia kana mũthuri ũrĩa watigara anyitagĩrĩra. Koguo angĩkorwo nĩ mũgũnda, magoti nĩ maugĩte mũgũnda ndwagĩrĩirwo kũregisterwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa surviving spouse arĩ wika, nĩ tondũ watho ndwĩtĩkĩrĩtie endie indo icio atarĩ na rũtha rwa yangĩ. Koguo ciagĩrĩirwo akoragwo akĩhold in trust. Angĩkorwo nĩ mũtimia watigwo na hena ciana, anyitagĩrĩra indo ici on behalf ya ciana. Arĩkia kũhurũka rĩu ciana igoka iga take over na indo icio ikagayanio. Na ta ũrĩa ngugĩte, surviving spouse includes woman to woman marriage. Thank you. Koguo mũndũ ũrĩa watigwo thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ kana arrangement ĩno ya mũtimia na mũtimia, mũtimia ũcio wa survive nake agũthiĩ na njĩra o ĩno. Angĩkorwo hena ciana, ahold indo icio kinyagia hĩndĩ ĩrĩa agakua. Koguo ko kũrĩ rent ĩroka, aka enjoy na ciana ika enjoy, no arĩkia kũhurũka hau nĩho indo ciũkaga igathiĩ kũrĩ ciana. Thank you. So before tũthiĩte topic ĩyo ĩngĩ, nĩngenda tũrore arrangement ĩno ya woman to woman marriage rĩ, yokaga na njĩra ĩrĩkũ? Yes. Thank you. Wakiri, tũhe namba nĩgetha tũgĩtigane. Namba yakwa nĩ 0727 059 050, 0727 059 050. Na woka he kĩũria kenda ũcokie, he mũndũ ũraiga ũyũ nĩ mwaka wakwa wa kana kuma twatigana, no agae indo ciakwa. Ũcio no acokererie. Okay. Thank you. Sawa sawa.